Kurumenera ripoti ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Auditor General ĩgiĩ ũtũmĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ na thutha ũcio gũcokererwo nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ wiki igĩrĩ thiru. Riboti ĩno nĩmũrĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ISPA kũrĩa yugĩte kwĩna atari amwe a mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ marathondeka riboti zitakinyanĩire gĩkĩro. Hii ni taasisi ya wasibu wa Kenya na tumewaita hapa ili tuwaongeleshe kuhusu ripoti za mkaguzi mkuu wa vitabu za serikali, na imetokana na mienendo ya wenzetu. Mũikarĩri gĩtĩ wa atari a mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ ISPA CPA Philip Kakai nĩaugĩte atari amwe a mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ marathondeka riboti zitakinyanĩire gĩkĩro, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa rũhonge rwa ISPA. Na imetokana na mienendo ya wenzetu ambayo utapata kwamba katika ile bunge la Seneti kumekuwa na wasibu ambao kwa muda ambao tunasema muda wa wiki mbili hivi wamekuwa pale, na wale viongozi wa majimbo mbalimbali hasa jimbo la Nairobi na jimbo zingine kujitetea kuhusu ripoti ambazo wametengeneza ambazo hazijaweza kufikisha kiwango ambacho taasisi ya wasibu wa Kenya inasema inatosha. CPA Philip nĩaugĩte nĩmekuoera makinya marũrũ atari a mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ arĩa marathondeka riboti itakinyanĩire gĩkĩro, ũndũ ũrĩa ũramarehera thoni. Tutawachukulia hatua ambayo inafaa kama taasisi. Hatutahitaji wasibu kule nje watuletee aibu kwa kutengeneza ripoti ambazo hazina mbele ama nyuma. CPA Philip nĩahoete thirikari cia kaunti kũmenyithia rũhonge rwa ISPA mangĩona atari amwe a mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ magĩthondeka riboti zitakinyanĩire gĩkĩro nĩguo kũhotithia o kũmatacũkĩria makinya marũrũ ma watho. Ikiwa haziwezi kulinganishwa kulingana na vile pesa zilipotumika, hilo ni jambo tunalichukulia ukali sana. Lakini ndio hizo ripoti zitengeneze, tunasema matatizo yamo katika that particular county government, ndio yakuja yaonekane kwa ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali. Jambo lingine ni kwamba wale wamekuwa na matatizo, kuna ile inaitwa whistleblower policy. Tunasema watuambie ili tuweze kushughulika nayo. Girifuatira Method TV, Joshua Njuguna.